Ari mieri itatu mbere ya atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marikĩte gĩbarũa-inĩ gĩa gũcagũra mũikarĩri gĩtĩ wa KANJA ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika AUC, President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuha atongoria matiganĩte kũnyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Mweri-inĩ wa kenda Odinga nĩarugũririe kambĩini ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ gũkũ Nairobi, igongona rĩrĩa rĩekinyĩtio nĩ aingĩ a atongoria kuma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũthenya wa rũciũ Raila Odinga agĩtanywo kũrugũria kambĩini yake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa. President Ruto nĩarĩkĩtie gwĩkinyia Addis ũmũthĩ akĩgĩa na gĩikaro na mabarũthi kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika, Ruto akĩhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wa ngwatanĩro ciĩgiĩ gĩtarũ kĩa Afrika na oho akĩendekithia mĩcirĩrie mĩgeni harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũgitĩri. Our peace and security infrastructure requires a rethink. We cannot continue the way we are continuing. I think the days of, the 20,000 AU peacekeeping force are slowly fading away. And we need, as Africa, to begin to take charge of our peace support mechanisms in our continent. Odinga uria uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩaugĩte kwĩhanda kwa mabũrũri maya ta mabũrũri meyathĩte gũtibatie kũrigĩrĩria ũrũmwe wa mabũrũri maya marĩ mothe, agĩkinyĩrĩria no nginya atongoria methe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ kĩa Afrika. Sovereignty and unity. In my view, those two things should not be competing. They are complementary. So Addis Ababa should not just be a place where people come every year, jets inside, and go and talk. And resolutions are passed. After that, 80% of those resolutions are not implemented. Mwaka wa 2016 bũrũri wa Kenya nĩ warũgamirie ũrĩa warĩ minista wa maũndũ ma nanja hĩndĩ ĩyo Amina Mohamed kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ, no agĩtorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa AUC kwa ihinda rĩrĩ Musa Faki wa bũrũri wa Chad. Rĩu kĩũria arĩ kana gũgĩkinya mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo ũmatĩtie ngwatanĩro na mabũrũri marĩa marabatarania nĩguo gũkindĩra ũhotani wa Raila Odinga. Arĩa angĩ marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ mũng'etheri wa Odinga MUNENE Mahmoud Ali Yusuf kuma Djibouti, Anil Kumar Singh Gayan wa Mauritius hamwe na Richard James Mandrato wa Madagascar. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.